O ta macani na kahũa, ũrĩmi wa makadamia nĩ ũmwe wa thũgũrĩ iria ikoretwo inyitĩrĩire arĩmi bũrũri-inĩ na njĩra nene. Ihinda rĩtathiĩte mũno ũrĩmi ũkĩhe arĩmi mwĩhoko mũnene wa rũciũ rwega, hĩndĩ ĩrĩa kiro ya matunda maya ĩragũragwo gatagatĩ ga ciringi 150 na ciringi 200. Ĩndĩ kiro ya mũmera ũyũ rĩu ĩragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku, mwena wa Gatũndũ kiro ya makadamia ĩkiuma gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, kũngĩ arĩmi makĩrekereria ngandania gũbuthĩra mĩtĩ-inĩ thutha wa thoko gũthũka. Na no hoe mũno ũrĩa thirikari ĩgĩtũthondekera thogora mwega ũke igũrũ makĩria hau, nĩ tũthondekere thogora mwega ũndũ mũndũ ategwĩka ũgũka wega ũndũ ũkũinua mũndũ mũkulima. Thĩna wa thoko ya makadamia wambĩrĩirie mweri-inĩ wena mwaka ũyũ thutha wa minista wa iganda kũhingũrĩra arĩmi thoko kwendia ngandania itarĩ ngonyore mabũrũri-inĩ mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩrĩkanĩte gũtumũra gĩthagathago thoko-inĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa arĩmi mamenyerete kũgũra ngandania irĩ ngonyore. Rĩu ndagĩka ĩno mendĩ mũno ona twarigwo kana nĩ kũmunya tũkũmunya tondũ ũrĩa mbei ĩthũkĩte. Ũguo nĩ tũkũria thirikari ũrĩa ĩngĩhota gũtũteithia na nĩgetha tũcokererwo nĩ wendia ũcio wa kũrĩma makadamia tondũ maratũteithagia. Ikinya rĩrĩ rĩtigĩte iganda cia gũkonyora matunda itarĩ na thoko ya kũigana, ũndũ ũrĩa wonekete gũtumũra wagagu mũnene, arĩmi rĩu makĩoneka kwĩrira ikinya rĩrĩ rĩrĩa maugĩte nĩ matũngĩtie thiota wa matunda mao kũrũragio matũũra-inĩ. Na makĩria ma ũguo ngwĩciria na kũrĩa mathiaga ngwĩciria hihi matiaga bata mũno wa makadamia. Tũtimenyete gĩtũmi kĩnene mũno no nĩ gwĩcirĩria nĩ taguo kũrĩa tũgĩthiĩ na mbere. Atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte rĩu makĩoneka gũkĩrĩra ikinya rĩrĩ, makiuga kweherio kwa watho ũcio gũthiĩte mũgarũ na kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa gũthaitĩra na gũkĩria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Wale makampuni wananunua makadamia sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjwa isipelekwe nje. Tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja ndio makadamia ipate bei mzuri. Ikinya rĩrĩ ho rĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria Kenya igĩgũte mawĩra mao iganda-inĩ cia gũkonyora makadamia, kuona kwendio kwa mo matarĩ makonyore nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. O ta rĩu thaa ici makorobia maragũrwo under cooperative tondũ kĩndũ kĩnjaga gũtuĩka controlled, brokers nĩ matonyagĩrĩra hau mako nĩyo chance nene ya gũkorwo magĩthũkia thogora. Rĩu arĩmi magĩkaĩra thirikari, ministry ya wonjoria na iganda hamwe na ministry ya thothaitĩ gwĩcũrania igũrũ rĩa itua rĩu nĩguo gũthaitĩra mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.